Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome thutha wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa magoti JSC nĩyo ĩhithũririe atĩ mũcirithania Patrick Wambũgũ abutirwo wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũthoga mũtaratara wa ũheani wa bodi ya gĩtua cira ũrĩa wagũmĩire mũndũrũme ũmwe wacukagĩrwo na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka mĩaka 6 na gũcũngĩrĩria mwĩkũrũ ũyũ kwaga kũrĩhĩra thogora wa mahĩtia make. Ihinda-inĩ o rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie President William Ruto kũmba kamĩtĩ ya gũthuthuria mũcirithania wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie Mohamed Nur Kulo nĩguo kũheana mwerekera wa kana JSC nĩ kũmũtigithia wĩra thutha wa mateta kũrekererio maita 5 kĩrũmanĩrĩrio akĩrĩkana nĩ athiĩte mũgarũ na mĩtaratara ya gatiba na ya ũtungata wa magoti. Itua rĩa kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthuthuria Nur rĩakinyanĩirio tarĩki 31 mweri wa gatano mwaka mũhetũku akĩrĩkana nĩ acerithĩirie na njĩra ya kwĩyendera kũheana matua ma macira matinyihĩire 116 marĩa marĩ mbere yake, na ũguo kamĩtĩ ya kũrora mateta maya ĩgĩthondekwo na tarĩki 22 mweri mũhetũku. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩraheanire riboti na mendekithia mayo marĩa monanĩtie atĩ harĩ mateta 5 marĩa maikĩtio, 3 nĩ mararĩ na ũritũ wa kũheana itũmi ciake kweherio. Wona President amũkĩra rĩendekithia rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya gũthuthuria Nur kwamba kũmũrũgamia wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 14 na moimĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno nĩmo makaheana mwerekera wa kana nĩ agabutwo wĩra kana ca. Hamwe na ũguo, kamĩtĩ ĩno ya mwanya nĩ ĩrarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthuthuria acirithania angĩ arĩa maracukagĩrwo mahĩtia matiganĩte kuma Januari ya mwaka mũthiru, na harĩ mateta 85, 37 nĩ marateanĩirio na mĩthingi ya gũkorwo matirarĩ na ũritũ wa gũthiĩ na mbere na mũtaratara wa gũthũrimwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.